Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩra wothe ũrutĩkĩte. Amũkĩra magongona maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai. Rĩu ti kũigua tũrĩiguaga aingĩ nĩ mamũrĩtwo, nĩ ũgũtwamũra ona ithuĩ. Ti kũigua tũrĩiguaga aingĩ mekũrathimwo, nĩ ũtũrathimĩte ona ithuĩ. Nĩkĩo twoiga nĩ thengio Ngai. Nĩkĩo twoiga nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩkĩo twoiga nĩ thengio Ngai mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ũndeithie rĩu Mwathani na ũhoreri waku, nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku, nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ũndeithie rĩu Mwathani na ũhoreri waku, nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga angĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ũnjiyũrie rĩu Mwathani. ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ, ona niĩ, Ũndathime ona niĩ. Ona niĩ, ona niĩ, Ĩni ũndathime ona niĩ. Ona niĩ, ona niĩ, Jesũ ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku, nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku, nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndagũkaĩra, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ona niĩ, ona niĩ, Ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga ngĩmekũrathimwo, ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ, ona niĩ, Ũndathime ona niĩ. Ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku, nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, Ũndathime ona niĩ. Ũndeithie rĩu Mwathani na ũhoreri waku, nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, Ũndathime ona niĩ. Ona niĩ, ona niĩ, Ũndathime ona niĩ. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga ngĩmekũrathimwo, ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ, ona niĩ, Ũndathime ona niĩ. Thank you. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ, na wĩgocithie na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi ũrĩ tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ugai na hinya. Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 5 10:51. Hosea cigana? Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, iguani ũhoro ũyũ inyuĩ athĩnjĩri Ngai, thikĩrĩriai inyuĩ a nyũmba ya Isiraeli, na mũtege matũ inyuĩ a nyũmba ya mũthamaki. Amu ciira ũyũ nĩ wanyu, tondũ rĩ mũkoretwo mũrĩ mũtego kũu Mizipa, na mũrĩ wabu wa gũtegana yarĩtwo o kũu Tabaru Taboru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa Hosea 5 kwambĩrĩria raini ya mbere. Iguani ũhoro ũyũ inyuĩ athĩnjĩri Ngai, thikĩrĩriai inyuĩ a nyũmba ya Isiraeli, na mũtege matũ inyuĩ a nyũmba ya mũthamaki. Amu ciira ũyũ nĩ wanyu. Atĩ ciira ũyũ nĩ wao? Athĩnjĩri Ngai, na wewe nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩ, na ona we ũrĩ mũthĩnjĩri kĩ? Ta thikĩrĩria ũigue, tondũ rĩ mũkoretwo mũrĩ mũtego kũu Mizipa, na mũrĩ wabu wa gũtegana ya gũtegana yarĩtwo o kũu Taboru. Uga Ngai ndeithia, ũthĩnjĩri wakwa ndũgatuĩke wa gũtegana, ũtungata wakwa ndũgatuĩke wa kwarĩra andũ mĩtego, ũtuĩke wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa Ngai ndeithia, ũthingu wakwa ndũgakorwo ũrĩ wa ũhinga, ũkorwo nĩ wa gũtegana na wa kwarĩra andũ wabu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Uga thutha wakwa Ngai ndeithia, ũhonokio wakwa ndũgakorwo nĩ wa gũtegana, ũtungata wakwa ndũgakorwo nĩ wa gũtegana, ũruti wa wĩra wakwa nyũmba-inĩ ya Ngai ndũgakorwo nĩ wa gũtegana kana wa kwarĩra andũ mĩtego kana wa kwarĩra andũ wabu. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Kwĩrutanĩria gwaku reke gũtigakorwo kana gũtuĩke nĩ gwa gũtega, nĩ gwa gũtegana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũkoretwo mũrĩ na mĩtego wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ arĩithi ndĩrarĩria, nĩ athĩnjĩri ndĩrarĩria, ona athamaki arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri marĩa mekũraihu na ithuĩ. Ũthĩnjĩri wanyu ũtuĩkĩte wa gũtegana, ũthamaki wanyu ũtuĩkĩte wa gũtegana, ũtongoria wanyu ũtuĩkĩte wa gũtegana, ũthingu wanyu na ũtheru wanyu ũrĩa mũkĩrĩmaga mwĩ naguo nĩ wa gũtegana. Na mĩtego nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Andũ arĩa mathiaga gũtega gĩthaka-inĩ mathiaga gũtega nĩgetha mone gĩa kũrĩa, kana magĩtega nyamũ njũru iria iramathũkĩria irio ciao kana mahiũ mao. No ithuĩ tũrategana nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nyũmba-inĩ ya Ngai. Noguo tiguo Ngai witũ athanĩte. Ngai witũ athanĩte ũhoro wa kwamba kũmathia ũthingu na ũtheru, no ti ũthingu wa kũgucĩrĩria arĩa ũrĩa tũgũthomaga ũhoro waguo thĩinĩ wa Isaia 58 thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ rũcinĩ. Ũtheru wanyu ũtuĩkĩte wa gũtegana, maithori manyu nĩ makũhĩngĩca andũ. Maithori marĩa mũraita kĩgongona-inĩ mũgĩtua nĩ Ngai wa Isiraeli mũratungata, kana mwĩna ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ gũtegana mũrategana. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ mũtumia maithori macio maratega arũme, ũrĩ mũthuri maithori macio maratega andũ aka. O ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ, maithori marĩa ũraita reke matigatuĩke ma gũtegana. Mwathani arogocwo. Ũtũme andũ mone wĩ mũthaithi Ngai mũno, wĩ mũhunjia mũno, no nĩ gũtegana ũreka atĩa? Nĩ gũtegana ũreka atĩa? Athĩnjĩri Ngai arĩa mwĩkuo nĩ inyuĩ ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marĩ mĩtambo-inĩ, arĩa marĩ online na arĩa tũrĩ gũkũ, tondũ ithuothe nĩ tũtuĩtwo arĩithi na athĩnjĩri Ngai nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tondũ nĩ ũtuĩtwo wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, reke ũtungata waku ndũgatuĩke wa gũtegana. Mwathani arogocwo. Ũtungata waku ndũgatuĩke wa gwĩka atĩa? Nduge na hinya. Uga Ngai ndeithia, ũtungata wakwa na ũhonokio wakwa ndũgatuĩke wa gũtegana. Mwathani arogocwo. Ũthaka ũcio waku wĩ naguo ndũgatuĩke wa gũtegana. Ũrũngaro ũcio waku wĩ naguo ndũgatuĩke wa gũtegana. Indo iria ũhetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa ũhetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ wabu, tondũ wĩna level, tondũ wĩna scale, tondũ wĩna rĩtwa, rĩtigatuĩke rĩa gũtegana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ waigua we. Na kaĩ niĩ ndĩ ndega ĩ, niĩ ndũkũndega, na ti gũkũrega kwa wendo, tondũ ndona mwambia kũinama warora no mũriganĩtie. Nĩ mũtego. Bwana asifiwe sana. Nĩ he kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩtangĩcenjeka. Nĩ mũĩ ũguo? Rĩu ndoiga kũregwo ti ũriganie na mũndũ wendaga na ndarakwenda ũmwe twerwo tũtikaregane. Nĩ gũtega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndona ũrĩa mwambia kũroria maitho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao arĩa aregi watho rĩ, nĩ gũkirĩrĩria makirĩrĩirie gũtonya ũragani-inĩ. No niĩ nĩ niĩ wa kũmakania othe. Nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkania andũ ũhoro wa kwagarara maathani ma Ngai. No niĩ andũ arĩa ndĩrakania ũhoro wa kwagarara uge wa Ngai, no ndĩrarĩra mĩtego. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mwĩre nĩ wona ũguo ũhana. Exactly. Exactly. No hingĩre gĩthũngũ hanini. Ũguo nĩguo Ngai aha. Ndũkende kũgũithia mũndũ ũcio, tondũ ũguo nĩguo Ngai aha. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ. Ndũkende kũmũigĩra mũtego mũũru. Ndũkende kwananga ũnyinyi wa airĩtu aya. Ndũkende kwananga atumia aya na athuri aya na anake aya, tondũ nĩ mũhano wa Ngai ũrenda gũthũkangia. Mwathani arogocwo. Ndũkende gũthũkia kana kũigĩra andũ mũtego ũtagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ndoraga ngona ta ingĩrĩ mũici, tiga nĩ Ngai kũhono. Nĩ ndaiyĩte cuba cia mũtumia wĩtagwo nyina wa ndege mũrata wa Njũgũna, na ndaiyĩte na ngacihitha biũ. Nonaga mũici ũrĩa aiyaga kĩndũ na akahitha. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ndahĩtirie. Okire gũcietha harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kĩrĩa kĩamũnyitire na ngĩtwarwo cero Gĩthũngũri. Ĩyo yarĩ ya ũici, tiga rĩu tũranyitwo tũgatwarwo cio ũhoro wa ma. Ĩyo yarĩ ya kĩ? Ndaiyĩte cuba ciarĩ nyingĩ mũno cia njohi. Rĩu kwĩ hĩndĩ cuba na ndebe magũrũkĩtie ciana. Ndiũĩ kana kwanyu. Nĩ mokaga kwanyu. Njĩrai mũndũ ũtarĩ waiya cuba. Rĩu niĩ gwitũ gũtiakĩrĩ cu no kwa neighbor nĩ kwa wendaga njĩke atĩa na mwana mũgĩ no mũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngĩthiĩ ngĩkĩiya cuba hakuhĩ mathandũkũ matatũ na mũthuri wake rĩ andĩkĩtwo nĩ hinga rĩ chef, senior chef wa hinga hinga ũyũ ũmwe ũguo kũu njohi ndĩaga na cuba itiekaga atĩa no niĩ rĩ to ciagĩikarĩte hau ikũmbĩ nĩ ndathiaga ngaciona rũciũ oke ndeciragia itirĩ na wĩ na cuba na ndebe nĩ agereire kĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo kwanyu gũtirĩ na cuba githĩ ti woe ya neighbor haiya nginya no mwĩwe nĩguo Samueli aretĩkia na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngĩiya cuba icio na ngĩendia no ona mũgũri rĩ anjũririe atĩrĩrĩ na nĩ mũhunjia mũnene mũno na agũraga indo cia nĩ twahonokire lineage ĩyo yothe nĩ yahonokirio. Nĩ Ngai mwega, Ngai ũtũkũraga na njĩtĩkagia ingĩarĩ mũici tondũ wa rĩrĩ wa ũrĩa ndahithĩte cuba icio na ũrĩa ndaciyĩte. Nĩ harĩ style ũiyaga kĩndũ nayo ũkona haha ona ti ũgĩ wa kawa nĩ wĩra ũngĩruta ũngĩheo chance. No Ngai ndangĩtũhe chance ya kũiya. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ndatwarire cuba ici agũre anjũririe atĩrĩrĩ na cuba ici mũhunjia rĩ no igua aranjĩta atĩa tondũ ndambirie kũhunjia ndĩrĩ o kamũndũ kanini we ngwĩciria ndarĩ ona ũgĩ wa kĩgongona. Cuba ici mũhunjia rĩ nĩ cianyu ngĩmwĩra ici ma nĩ cia baba. Ici ma nĩ ciao kwĩhĩta na mahe gũtirĩ mũndũ ũtagerete hau ona nyina wa Rogers nĩ njũĩ Mwathani arogocwo kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa ũririkanaga ũkona nĩ Ngai wa gũkũũri ona cũcũ wa Mwangi kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa ũgeragĩra ũkona na haha nĩ Ngai wa nduti. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ akĩnyitithirie rĩ na ngĩtwarwo Gĩthũngũri rĩ rĩu meranaga atĩrĩ na hau thĩinĩ na ndaigua ũyũ rĩ ũyũ ti mũici rĩu tũkũmũmakia na ndakaiya rĩ ndathire ndiũĩ kana hĩndĩ ĩyo nĩo magĩtagwo OCPD kana nĩ OCS mimi sijui nĩ tene mũno ngwĩciria ndarĩ kĩndũ class 2 kana 3 no ndaiyaga nĩgetha aya marĩe ũmenye ndiaiyaga atĩ nĩgetha mona maraihĩte ũguo kũngĩona mĩanga nĩ ya kũiyĩ nĩ ya kũiyĩrwo ndũma cia kwenjerwo cienda ciene na Ngai agatigwo arĩ onga. Nĩ kũrĩ ciana ireragwo na indo icio ũguo mũkarĩma ndũma nyingĩ na mũkarĩma marigũ maingĩ tondũ kũrĩ mwana ũgũka gũtua marigũ macio atarĩ na ũndũ ũngĩ atige na wamuona ti ũmũteme guoko. Bwana asifiwe sana. Mũthigari ũcio ndikĩmwĩta mũthigari anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũgũcoka kũiya we ũkũiyaga nĩkĩ mugaga atĩa ni cetani ameningiri nĩ caitani ũkũnyingĩrĩire ndenda gũkwĩra ndekirwo atĩ gaka gagĩikũrũkio hani tũboko twa mũthigari ndiahũrirwo tũboko tũingĩ nĩ tũboko tũigana andũ angĩ marabatara tũboko tũnini marũgame. Bwana asifiwe sana. Ndianaiya kĩndũ kĩa mũndũ hĩndĩ ĩngĩ ngĩmenya ũngĩtwarwo borithi ũiyĩte cuba mũndũ arutagwo gathurwa rĩa akahũrwo tũboko tũigana na ũgakanio kũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre tũtikanaigĩre andũ mũtego wa maũndũ matiganĩte. Mũtumia ũcio no korwo cuba nĩ ciake eraga mũthigari ũyũ ndingĩenda ũhũ ũyũ nĩ mũhunjia wakwa ũyũ nĩ mwana wa no no nginya ndĩmũrehe gũkũ nĩgetha ndĩmũrũnge ndarĩ na mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ nyonaga ndarĩ na kĩ no ira wa ma nĩ atĩrĩrĩ ndaikarire mwaka mũgima itarĩ ndamũgeithia ona kanitha-inĩ nĩ ndamũtemaga ngĩhunjia no ngĩona atumia aingĩ araihu airũ no wĩcirie nĩ arata na ti ara. Oi Ngai arotuohora Mwathani arogocwo tondũ tokorwo nĩ kũrũngwo ũreka atĩa ũtuaga cira ũtarĩ na ũndũ ũthugundĩire ngoro-inĩ ũrĩ mũũru kana ũrĩ mwega. Mĩtego ĩrĩa mũigĩirwo Ngai witũ aromũtegũrĩra mĩtego ĩrĩa yothe ĩigĩtwo nĩ tondũ wanyu Ngai witũ aromũtegũrĩra mĩtego ĩyo yothe. Nĩgetha mũhote gũtoria wabu ũrĩa wĩ mbere yanyu. Mwathani arogocwo. Kũrũnga nĩ kũrĩ ruo na nĩ kũrĩ thĩna. Na nĩ kũrĩ andũ ũgeragia kũrũnga no matingĩrũnge. Nĩ kũrĩ andũ ũgeragia kwarĩria no matingĩ. Tondũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Na mena maitho ma kuona na matirona. No ũngĩarĩrio ũtuĩke wa kũigua, cokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Na we ũngĩtarwo tuĩka wa gũtarĩka. Ũngĩtuĩka wa kwarĩrio tuĩka wa gũthikĩrĩ. Tondũ ndũratarwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ nĩgetha ũhote kũrũga mĩtego ĩno yothe ĩrĩa ũigĩirwo nĩ Caitani. Ngai arogũtegũrĩra mĩtego yothe mĩũru. Ngai arokwehereria ũru wothe ũrĩa ũigĩtwo mbere yaku ũtungata-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ aregi watho rĩ, no gũkirĩrĩria marakirĩrĩria gũtonya ũragani-inĩ. Watho ũrĩa ũroinwo nĩ wa ndũkanoragane. Na kũraganwo no kũreka atĩa? Nĩ tũratwarana. Watho ũrĩa ũroinwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wa ndũkanoragane. No andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti na arĩa marĩ guoko kũraihu no maroragana. Ũguo watho ũyũ no gũkirĩrĩria ũrakirĩrĩria kũgĩa na hinya. Na nĩgetha ũnyitũkio rĩ, nĩ mĩtego ĩrambwo. Ngai arogũtegũrĩra mĩtego yothe ĩrambwo igũrũ rĩaku nĩgetha ũragwo. Mĩtego yothe ĩrambwo igũrũ rĩaku nĩgetha ũninwo. Ngai aronjehereria mĩtego yothe ĩrambwo igũrũ rĩakwa nĩgetha haraganio. Ngai arokwehereria mĩtego yothe ona ya nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ marakirĩrĩria o gũtonya ũragani-inĩ. Marakirĩrĩria o kuna tu maathani ma Ngai. Andũ no gũcera maracera makirĩrĩirie. Makĩgeria gũtega andũ a Ngai nĩgetha mamanyitũkie. No we ndũkũnyitĩkana. Ciana ciaku itikũnyitĩkana. Mwathani arogocwo. Nawe warũngwo ndũkaigue. Tondũ tokorwo nĩ cuba ciene wĩkĩte atĩa? Na nĩ kũrũngwo ũrarũngwo na ũrona no ũrure. Bwana asifiwe sana. Honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo. Nĩ niĩ mwene ndetwarire. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira. Nĩ ũngĩrira. Tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩũngĩrira, nĩũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩũngĩrira, nĩũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Nĩũngĩrira, nĩũngĩrira, tondũ nĩ niĩ arata akwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia. Nĩũngĩrira, nĩũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tageithio ũcio mũriganĩtie high five o ũikarĩte thĩ ũmwĩre niĩ ndingĩrira ona mĩtego yaingĩha niĩ ndĩkũnyitũkia. Bwana asifiwe sana. Na tũtigũtonya ũragani-inĩ, tũtigũtonya ũninani-inĩ, tũtikũraga iheo, tũtikũraga ũtungata, tũtikũraga ũini, tũtirĩ kĩndũ tũkũraga ona kĩgĩa kũgocithia. Bwana asifiwe sana. Ũragani-inĩ ũrĩa andũ matonyete thĩinĩ waguo nĩ tũkũgeria kwanĩrĩra mũno na kũmakania mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ matonyete roho-inĩ wa kũragana, roho-inĩ wa kũninana, roho-inĩ wa gũthĩnania. Mwathani arogocwo. No no tũgũthiĩ na mbere gũkana, tondũ kũmaroiga no niĩ nĩ niĩ wa kũmakania kĩ, nĩ niĩ wa kũmakania kĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũthurĩtwo ũkananie maũndũ marĩkũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 4 raini ya gatatũ. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Efiraimu, ningĩ ndikĩhithĩtwo Isiraeli. Efiraimu nũ? Arĩ mũriũ wao wa Joseph. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ Efiraimu, ningĩ ndikĩhithĩtwo. Amu we Efiraimu rĩ, rĩu nĩ ũhũrĩte maraya, nake Isiraeli nĩ gũthũka athũke. Ciĩko ciao rĩ, itingĩreka magarũrũkĩre Ngai wao, tondũ thuti cia kwĩrirĩria ũmaraya i thĩinĩ wao, na matiũĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Thuti cia kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira i thĩinĩ wao, thuti cia kwĩrirĩria maũndũ ma gũtegana i thĩinĩ, na matiũĩ, matiũĩ, matiũĩ ũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona mwĩgerero wa ngoro wa Isiraeli nĩ umbũraga ũhoro wake o ũthiũ-inĩ wake. Nĩkĩo Isiraeli na Efiraimu makahĩngwo wĩhia-inĩ wao, ona Juda nake agakĩhĩngwo o hamwe. Reke tũthome nginya raini ya 6 na ya 7. Nao nĩ magathiĩ na ndũru ciao cia mbũri ona ndũru ciao cia ng'ombe magacarie Jehova. Mwathani arogocwo. No matikamuona, nĩeheretie. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũgũtirikwo nĩ andũ, kwĩ hĩndĩ ũkweherio ũrata-inĩ nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ Mũisiraeli athũkĩte o gũthũka, ciĩko ciake itingĩreka aigue, waganu wake ndũngĩreka aigue. Mwathani arogocwo. Mwĩgerero wake wa ngoro ndũngĩreka acenjie, muonere wake wa maũndũ ndũngĩreka agarũrũke. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mahĩngĩtwo o wĩhia-inĩ wao wa kwĩyendera, wĩhia-inĩ wao wa mwĩyendero wao, ũkamahĩnga ũkamanyitũkia mĩtego ĩrĩa mambĩte nĩwe manyitĩtie. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ ma Ngai, nao nĩ magathiĩ na ndũru cia mbũri. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkamake, nĩ ndũru cia mbũri gũthiĩ. Ndũkanamake nĩ ũtonga gũthiĩ. Ngai nĩ acokagia ũtonga ta kũbucia kwa ritho. Na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio njĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũrĩa warĩ na Ayubu. Kĩndũ gĩothe kĩorĩte mathaa na mahinda, Ayubu nĩ arĩhi. Ndĩronire ndĩmũhe wĩra, ndĩmũcommission, ndĩmũtũme mĩgũnda-inĩ, to kwĩ hĩndĩ gũkinyai gũke mũndũ ũtoĩ gĩthirĩ, kwĩ hĩndĩ guokire mũthamaki ũtoĩ Jusu, na nĩ ũgwati, na akoiga indo ici ciarĩ ciakwa kana indo ici ciarĩ citũ, na indo iria ndĩ nacio kĩndũ 75% nĩ cia kanitha. Mwathani arogocwo. Mĩgũnda ĩrĩa ndĩ nayo kĩndũ 75% ĩheanĩtwo nĩ ariũ na aarĩ a ithe witũ yakwo makanitha. Gũkĩrĩ mũndũ ũgoka rũciũ ũtarĩ na ũira, na ndakwĩra andũ nĩ mamakire maigua atĩ guokire mũthamaki ũtarĩ waigua Jusufu, ona ũtarĩ weka atĩa wamuona. Gũke mũndũ ũngĩ na ikarĩre gĩtĩ noe mũthĩgi. Bwana asifiwe sana. No ũgaĩte wĩra ta mũthĩnjĩri Ngai kana ta mũrĩithi, egũka akore kĩgongona kĩrũgame. Haleluya. Njuguna nake ageciria indo nĩ cia mũrũ wa nyina akore nĩ cia kani. Mũtumia ageciria indo nĩ cia mũthuri akore indo nĩ cia kani. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo nĩ wega kwĩhĩka wĩna mĩaka mĩnyinyi, tondũ he mĩaka ĩgũkinya ona ndageria kwĩgarũra ne. Mwathani arogocwo. Ta ingĩkinyia mĩaka 80 ndingĩhota gwathana, no tau ndĩrahota gwĩthaguta nĩ ngũmũtũmanga andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa kũgitĩra kĩrĩa gĩkĩ anga, kũgitĩra kĩrĩa gĩkĩ a Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ hinya wa Ngai nĩ tũhetwo mahinda marĩa tũrarũgama kĩgongona-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Johana angĩkorwo nake nĩ akũrire kĩgongona-inĩ arũgamagio thĩinĩ wa kanitha wa Efeso, anyitĩrĩirwo nĩ Luka mwena ũyũ na atũmwo arĩa matigarĩte, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ona ndaririkanaga kũndũ arĩ gĩthima-inĩ kĩa Patimo, ona ndaririkanaga kũndũ ekĩtwo ũru, arũgamĩrĩire andũ, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete. Ũguo hĩndĩ ya gũkũra wende kana ndwende no ĩgũki, no ĩgwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Ndũru cia mbũri ona ingĩthiĩ itikanakũmakie. Indo irĩ moko nĩ kũrĩmwo ciĩkaga atĩa? Nĩ kũrĩmwo ciĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũru cia ng'ombe ona ũngĩgatunywo itikanakũmakie. No kĩrĩa gĩkĩ a Ngai rekei kĩgocithie, kĩrĩa gĩgĩa kĩgongona kĩgocithie, kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ magathiĩ na ndũru ciao cia mbũri ona ndũru cia ng'ombe magacarie Jehova, no matikamuona, nĩ eherete harĩo. Kĩrĩa ũkuoya gĩtarĩ gĩaku Jehova nĩ akwehere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndĩciragia rĩmwe njikarĩte ũguo, nĩ mũndũ nĩ eciragia ũgeka mathabu ma rĩrĩ, ũkomete toro ũtarokĩra, ũgakora kahũra nĩwe ũkũinithagia haha, akerwo thenga we, gũkũ ndũbatiĩ gwĩka atĩa. Ngona ta ingĩamba gũkĩra njuge ĩhĩ, wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani, rekei andũ othe matungate ũrĩa Ngai are. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo maũndũ mangĩ meciria magima magũteng'eragia gwĩka maũndũ mamwe. Na wakorwo wĩ haha wĩ mũthuri na nduorotete tũindo twaku twa mũtumia orota, na kĩrĩa gĩgĩa kanitha ũrehe tene nĩte, wakorwo wĩna sadaka wĩigĩte atĩ na karatathi wohete na kamũnyorere rehe ndĩyohorere. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩkĩ a Ngai nĩ kĩnengerwo kĩ? Indo iria cia cia Ngai nĩ inengerwo, na nĩ Jesu woigire. Andũ magĩthiĩ kũrĩ Jesu Kristo atĩ nĩgetha mamũgerie, makĩmũria Ciũria ikĩũranio na nĩ wega tũrutagĩre Kaisari igoti. Nĩ ũkuona tarĩ wega mũthamaki na ithuĩ tũkĩrĩ ahonoku. Ithuĩ nĩ ithuĩ athuri a kanitha. Jesu akĩmetia ciringi. Akĩmũria mũhiano ũyũ nĩ wao. Makiuga nĩ wa Kaisari. Mũrũ wa Ngai akĩaria na thauti and authority. Kaisari anengerwo indo na Ngai anengerwo indo. Kĩrĩa anengeretwo nĩ andũ gĩ kĩa Ngai gĩtingĩtuĩka gĩakwa. Ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, Mwathani arogocwo. Gĩtingĩtuĩka kĩ? Gĩtingĩtuĩka gĩakwa. Ndũru cia ng'ombe na cia mbũri iria nengeretwo nĩ andũ a Ngai itingĩtuĩka cia kũhũnia nyũmba ya nding'ũri, ona itingĩtuĩka cia kũhũnia nyũmba ya gĩthire. Ci cia Ngai nĩ cia nga. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩte nĩ ũraigua we. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ Roho nĩegũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. He kĩbungo ndĩrenda ũinĩre mũndũ ũcio mũroranĩte na ũrũgame. Na tamba ũmwĩre ndĩrona tarĩ we ũrerwo we. Mwĩre ndĩrona tarĩ we ũrarĩrio nĩ kĩbungo gĩkĩ. Ta mwĩre atĩrĩrĩ, nĩwe ũrarĩrio we. Mwĩre na hinya nĩwe ũrarĩrio we. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macabithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Ta thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre ndakũrehera ndũmĩrĩri njega. Wakorwo ũiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai ndũkae kũgarũrũka. Na ndũkae kũgarũra kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ nĩ gĩgũkũnina tondũ nĩ mwaki. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Caitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ iri. Kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩegũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa weirie na mbere tomakio nĩ ũrĩa wĩtie kuma Roho akwamũra ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na muku ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na muku ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na Roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine Saitani akerwo nĩ yũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa ekoinĩrwo nĩ ngiri ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa weirie na mbere tomakio nĩ ũrĩa wĩtie kuma Roho akwamũra ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩegũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na Na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka. Na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine. Na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Na inyuĩ ciana cia matu-inĩ wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Na inyuĩ ciana cia ũhonokio wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Caitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri. Ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Caitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri. Ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Na inyuĩ ciana cia igongona rĩa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Na inyuĩ ciana cia ũhonokio wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa weirie na mbere, tomakio nĩ ũrĩa wĩtie hinya roho akwamũra. Ngaigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine. Amen, amen. Kei tũikare thĩ rĩu, ndũngĩcũnga narua nĩ tũgũkorwo twathianga, tondũ ndigũkwĩra tũgũkinyia hau, twendaga kũigua tũgũkinyia hau. Thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, nĩ kũgarũka magarũkĩte Jehova na wara. Toiga ũguo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgarũkĩte Jehova na wara ndũngĩmũtaũkwo na ndũngĩmũme. Rekei tũtwarane. Mũndũ ũgarũkĩte Jehova na wara na ũrĩa ng'ũrũ ndũngĩmũtaũkwo, tondũ akoragwo ahana o mũkebe ũrĩa wa maguta ma kimbo kana ma kacuku. Ĩ nĩ marĩkũ marĩ kuo rĩu? ma Elianto. Maguta ma mũthemba mũkebe ũcio no ngĩthira maguta rĩtwa no ngarĩ gĩthengaga rĩtikaga atĩa. Nĩ kũrĩ andũ magarũkĩte Jehova no mũtirĩ mũrataũkwo na mũtirĩ mũramenya. Mũtirĩ mũramenya atĩ nĩ kũgarũka magarũkĩte Jehova na wara tondũ wa gũciara ciana itariĩ ta kĩruka gĩtoaine na Ngai. Ugai ameni. Ta thikĩrĩria ũigue atĩ nako karũgamo-inĩ ka mweri nĩrĩo makahukio o ene hamwe na mĩgũnda. Atĩ karũgamo-inĩ ka mweri nĩko makahukio, no kũhukio hamwe na rĩtwa rĩaku, ũkũhukio hamwe na taito ciaku, ũkũhukio hamwe na ũtonga waku, tondũ nĩ Jehova oro. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova ũreka atĩa? Karũgamo-inĩ ka mweri nĩ kuga atĩa? Riũa rĩtiaraga ũtukũ, tiga nĩ mabũrũri marĩa mathaa magĩkoragwo rĩngĩ me mbere kana me thutha, tondũ arĩa makoragwo mũno mũno bũrũri-inĩ wa Ireland arĩa twaragia nao mũno nĩ manjĩraga nĩ thaa 3 cia ũtukũ no nĩ riũa ndĩrota nja, tondũ thĩna yothe nĩ ya Jehova ona indo iria irĩ kuo. Ta rĩu nĩ mũronire thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ithenya-inĩ rĩa kũingĩra thaa 9:30 nyingĩraga thaa 10:30, tondũ mathaa kũrĩa Amerika nĩ mathiaga mbere na mangĩ magathiĩ thutha. Rĩu bataraga kũmenyithio tondũ niĩ tikuo ngĩikara, nĩ kwĩrwo ithaa rĩ rĩracokire thutha, rĩu handũ ha kũingĩra thaa 9 rĩ ũrĩingĩraga thaa 10, kana nĩ rĩrathire mbere ũrĩingĩraga thaa 10 ne mathaa kũu nĩ mekaga atĩa? Hey, Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai na indo iria irĩ kuo. Karũgamo-inĩ ka mweri nĩko Ngai egũconora andũ arĩa, haleluya, andũ arĩa marutĩte wĩra wa wara wa kũhĩtithia rũũru rwa Kristo. Karũgamo-inĩ ga kĩ? Ũguo nĩ andũ othe makĩyonage. Ihinda rĩa kwambatĩrio maitho mothe nĩ marona, na rĩrĩa wathiĩ kwambatĩra wakinya harĩa gacũmbĩrĩ nĩguo nake Caitani eharagĩrĩria gũkũharũrũkia. No ndwĩharũrũka, ũgũthiĩ na mbere na kwambata na kwambata na kwambata. Nake mũndũ wa gũka na wara ũtũũro-inĩ waku, Bwana asifiwe sana, na agaciara ciana citonyaine na kĩruka kĩrĩa gĩtoaine na Ngai. Karũgamo-inĩ ka mweri nĩko nĩrĩo makahukio o ene hamwe na mĩgũnda. Mĩgũnda yao nĩ kuga nginya ona ũtonga ũrĩa ũrĩ wao. Ũtonga wothe ndĩyoneire na wara thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkũhukio mũthenya barigici. Ũtonga wothe ngũhenetie niĩ ngagũtunya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ihinda rĩa kũharũrũkio rĩakinya no ũkũharũrũ. Ihinda rĩakinya rĩa kũharũrũkio no ũgwĩka atĩa? No nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngocaga Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, tondũ ndakareka ndĩmũtunye indo cianyu na njĩra ya wara na ndĩmũhenie nĩgetha ndĩe na nyue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa andũ aya makahukio andũ othe meroreire. Ndũgatungate Ngai na njĩra ya wara, ndũgatungate Ngai na njĩra ya ũhinga, ndũgatunye kĩrĩndĩ gĩkĩ indo ciakĩo. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri ũmwe ndahete chance gũkũ, twarĩkagia kanitha nake akarũgama harĩa mũrango-inĩ, nĩ mũkĩhotheire bishop, nĩ mũreciria ndĩaga mahiga. Mwarĩ o gũkũ ona kahũra nĩ amũhotheire, ndangĩagũkorwo nĩ aneanĩte 100, ona wetha mweri ndũngĩagũkorwo nĩ amũnete kĩa 2. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe wa wara nĩ ũgũthengio nĩ nga. Nĩ ũgũthengia. Niĩ ona ti niĩ. Niĩ ona ndiĩgũmagĩra. Oh. He wĩra wakwa ũrathũkio. Niĩ hatirĩ wĩra wakwa ũrathũkio. By the way, wĩra wakwa ndĩũroraga na maitho merĩ. Wĩra wa Ngai nĩ gũtuo nduĩtwo mũrori. Ũngĩagarara ũrute na njĩra ya wara nĩ thĩna waku. Thursday nĩguo ahũrire thimũ akĩnjĩra kaĩ dadi warakarire tondũ hingũraga kanitha mũndũ ũrĩa woka kũinithia kanitha agetia mbeca harĩa nja andũ nĩ matindehagĩra sadaka ngamba nĩ mbeũ ĩrĩa wahandire reke ĩkũrange. O mbeũ ĩrĩa wekire atĩa? O mbeũ ĩrĩa wekire atĩa? Aranjĩra ndũgĩkinyithie magũrũ gũkũ itũra rĩarĩ mũrue. Ndĩramwĩra mũrũ wa ithe witũ Bwana asifiwe. O kũu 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 nokuo wangereire ngero. Ndwĩkoma kaburi-inĩ. Ndwĩkoma. Na ndũkanegũmĩre na ndũkanerirĩrie kũrĩhĩrio. Wĩrirĩrie andũ othe makorwo marĩ arathimĩku na marĩ ega. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũkona ũmenye twĩ haha nĩgetha tũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Job ndũkanakene rĩrĩa thũ yaku ĩrarĩhio tondũ ũngĩmĩkenerera na ũhũre rũhĩ ũndũ ũcio wahota kuma harĩ we ũgũcokere. Ngai ũyũ nĩ Ngai kĩriga. Ndũkanakene. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩte thimũ na ng'ania nĩ arangombire 200 na ndĩramuona atarĩ wĩra. Rĩu nĩ thĩna waku tondũ mũgĩkombana niĩ ndiarĩ kĩ. Nĩ wanyonete hau ngĩandĩka agreement. We ona no ngũrie mwetanagĩria kũ tondũ gũkũ ti cairoko gũkũ nĩ kani ĩno nĩ cairoko ĩtagwo atĩa ĩyo ĩngĩkombanagĩra mbeca ĩno nĩ sako. Rĩu nĩ thĩna. Rĩu tiga kũndehera mateta tondũ ũgĩtio niĩ ndiarĩ ho. Na ũtige kũnguithia mũrigo ndĩna maũndũ maingĩ mũno ma kũhoera. Rĩu ngũhoere ũcokerio 200 nũ ũyũ macio no gwĩtio gwĩtia waneo neo na warega kũneo wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũigua eke atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wakorwo nĩ ũrakombetwo nĩ thĩna nĩ mwaigua andũ a Ngai. Niĩ no ngũkombete. Niĩ nĩ ngũkombete. Niĩ ona rĩrĩa ndabatara kanyamũ rĩ hotithagia maita macio. No ngũngĩkĩgĩra. Bwana asifiwe sana. To ngũkwĩra nĩ cia mwatha. Tuonaga maũndũ maingĩ na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũiganĩre nĩ tondũ wa mwatha wa mwathani. 200 rĩu megũtũma ũtinde hau ũkĩrĩra kana 50 rĩu tũkũrĩrithie ũtuĩte mahoya ngwatanĩro gwaku mũciĩ nĩ ũndũ nĩ ũratunyirwo 200 nĩ thĩna waku. Ithe ndirũgamaga haha ngamwĩra ũngĩenda gũtũria ũcirika mwega tigai gũkombana. Nĩ ndanamwĩra ithe ndimũkanĩtie tiga ũka kũngomba ta niĩ no ngĩũka haha kũngomba ndingĩgũkombera ona ũngĩtinda hau ũkĩrĩra ona ndĩna ngiri. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ndĩna mawĩra maingĩ mũno ma kũruta na mbeca icio. Ndigũcokanagĩria sadaka ngũkombere. Ũ hĩna inyuĩ mũtioka mũno tinda ndingombera na nĩwe ũrarĩa wĩ wiki ingĩkũne. No Ngai agĩathanire. Na ũmenye Ngai ndathanaga mũndũ akombanĩre. Ngai athanaga mũndũ ahea. Ngai ũcio wa gwathana ũkombanĩre ti wa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ mũthuri twarutaga wĩra nake. Gwake gwaku kwao gwakuagwo o thutha wa mĩeri ĩigana. Rĩu nĩ agĩtũcokanagĩrĩria na arĩraga maithori biũ arabu nĩ mũthuri mũtungu mũirũ wa gũkũ gwĩ thamaki na no ũrĩa moĩ kũrĩra na gũcakaya. Rĩu wabici gũtiaikarĩkaga na tondũ twaikaraga wabici yaroranĩte na yake niĩ nĩ ndambaga kũmenya ũmũthĩ no kũrĩhothithio tondũ ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩa kĩ kĩa wabici. Tũkĩreherwo cai nĩ arĩa matũrugagĩra cai Wonaga areherwo cai akaũtindĩka ũguo na thamos ona arĩ igũrũ rĩakwa hanini, arĩ mũnenanene we hanini, no nao acio nĩ andũ angĩ bani maheagwo kaũnene kani agatuĩka nĩwe mwene kĩ. Tweragwo nĩ baba wa Njũgũna metagwo mũthũngũ nĩ anjũrĩtie. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo atĩ arakinya wĩra-inĩ ũrĩtie kana nĩ ũrĩtio nĩ gĩto, no we ũngĩũrio kwanyu wĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu atĩ ngĩingĩra harĩa bishop nĩ angweta nĩ anjũrĩtie ũreciria ndĩna ciana cigana cia kĩro rĩu we ngũka gũkũgweta we niĩ ngũka kũruta wĩra ũrĩa Ngai ahe. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ona tũtikaraga mũno tũngĩkageithania na inyuĩ hacoke mũndũ wa kwenda gwĩtua na gwĩtũgĩria mũnene aroiga atĩa bishop ona ũyũ Pastor Lucy ta mũrĩ rĩrĩa twĩgĩte kũgeithania na guoko. Ĩ Pastor Lucy wĩregete kũgeithia na guoko rĩ. Ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Ũcoke ume ona kũu ũke uge bishop nĩ anjũrĩtie ekwendaga atĩa nani nĩ thĩna thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũthuri ũcio gacai gokaga agatinde na akoya ngacibu abu na itambaya ciao nĩ iria mahũraga itekũgacũka itambaya ngacu, na ũngĩkorwo wĩna gatambaya kagacu ũkĩhunjia ũthiĩ ũcenjie gatambaya nĩ karairia andũ ngoro. Tũtambaya twa kũhunjia tũkorwo twĩ tũthe nĩ mwaigua tungatĩri gĩtambaya gĩkĩ ndũbatiĩ kũhunjia nakĩo mathaa thikũ inya atĩ kana mweri, thiĩ ũcenjie gĩtambaya kĩ raithi ti ũkaga ya kũiria andũ ngoro na itambaya ngacu. Rĩu mũthuri ũcio agĩkoragwo na gĩtambaya kĩu kĩgacu kĩa maitho ngamenya harĩa harĩa ũmũthĩ wabici no ĩrĩhothithio wona eheria cai ũguo na kandathi aiga mwena tondũ nĩ twakĩgũragĩrwo we tũndathi na wabici ageterera ndĩmũrie nĩkĩ ataranyua kĩ niĩ wakwa nganyua na nganina na ngaga kũmũ niĩ ndingĩtindanĩra nawe atakĩrĩ niĩ ũrarĩra niĩ atakĩrĩ ndĩ na kanua gaku rĩrĩa ndĩhingĩte rĩ ndũbatiĩ kũmenya na rĩrĩa itahingĩte ndũbatiĩ na tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa mahoya ngwĩciria nĩ kwĩhingia ekĩte atĩa akanjũria agaka na wamenya maragia gĩthweri bani kwa nini ndugu huulizi ni kwa nini sikunywi chai ngamwĩra nafikiria umeshiba. Hapana, sio kushiba, kuna mtoto wa ndugu yangu na niĩ nĩ niĩ ndĩmũrerete na nĩ akue. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwĩciragia nĩ kũhũna ũhũ na rĩu ũkĩhũna ndũngĩkĩũria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ atũgeretie kũndũ na Ngai nĩ atũteithagia. Kanjĩra sasa nilikuwa nataka uandike barua mathiũrũrũke wabici nĩguo twekaga kama watu watapata kafea angalau niende nikaombolesha na hao watu na nĩ maheni. Rĩmwe twaharĩrĩirie thabarĩ twĩna anake twarutaga wĩra nao ona ũmwe nĩ twarĩ nake wĩra gũkũ Theophilus TV wa mathabu no cio wa mathabu arĩ my boss etagwo Philip. Ũguo ndũkanaire mũndũ ũcio wĩ harĩa mũrango-inĩ rũciũ no akwandĩke. Tũkĩmenya nĩ tũkũria mathiko nĩ marĩ na tũtikũmwĩra nĩ tũkamũtwa tũkĩhotha tũkĩhotha Ngai gĩkinya 12,200 akĩnengerwo na akĩoya leave ya gũthiĩ kĩ Masaka na ningĩoya wabici andũ arĩa marutaga na government nĩ moĩ ngari ciothe cia wabici ikiuma na nja nĩ cihũragio kĩndũ gĩtagwo work ticket. Nĩ niĩ ndakĩihũragia na no niĩ ngũcaini no niĩ ngũ-authorize ngari yume na kũrĩa guothe ĩkwenda gũthiĩ ĩke atĩa githĩ ti ndĩrakĩhũthĩra nĩ gũcaini wega kũhoya maguta na gwĩkĩrĩrwo na rĩu tũgĩkinyita thabarĩ tũrathiĩ tũgakora njamba ĩkĩrĩa thamaki kũrĩa Homa Bay ona ithuĩ tũgaikara thĩ kũrĩa tondũ nĩ mbeca iria tũrahothe. Bwana asifiwe sana. Na agetie ngĩ ndararirikana atĩrĩrĩ andũ aya nĩo mararutĩte mbeca irĩkũ na ndaririkana gũtũria atĩrĩrĩ mũgĩrire kĩ ithuĩ tũramera tũkĩte training ya maũndũ ma cooperative areciria nĩ gũtũmwo tũtũmi tondũ nĩ twathiangaga thabarĩ ũguo. Kenya nĩ ĩthiũrũrũkangĩte, Kenya yothe nĩ ĩthiũrũrũkangĩte mũno. Tũgĩikara thĩ kũrĩa mbeca iria twekĩte atĩa na agĩtũria tũkinyĩtie education kũ ya sacco Tukimwĩra sasa tukitoka hapa tũgũthiĩ mwena wa Elgeyo Marakwet, tũgũthiũrũrũka ũguo. Agĩcoka wabici, tareke ngwĩre mũndũ mũici nĩ mũici. Hi, hata John walikuja kunishikilia na ithuĩ twamũnyitĩrĩire mwena-inĩ wa kũrĩa thama. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamekuja nyumbani wakaona venye nyumbani ku no ithuĩ twamũnyitĩrĩire mwena-inĩ wake. Kwanja ona niĩ ndarĩaga ngĩrĩraga ritho rĩmwe ndamenya ũrĩa twĩkanĩtio tondũ hatirĩ ũndũ ta ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ me mĩtugo ya kũhenania nĩ makuĩrĩirwo. Nĩ kũrĩ andũ me mĩtugo ya kũhenania mena mabata ma kwao mĩciĩ na inyuĩ mũgagĩkua kĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahenanie na thĩna gwaku mũciĩ na ndũkanahiũhe kũhotha kũndũ ũtoĩ ũrĩa kũha. Wahota gũkora nĩ mbeca cia thamaki ire irethwo. Na niĩ ndoka mbeca-inĩ cia thamaki ona niĩ kũrĩa thamaki kwanja ndĩaga kamũtu ka mũhĩa, ndĩaga gakima ka brown niĩ. Ndũgecirie ndiũĩ gwĩca, niĩ ndũngĩngia atĩ wage kũruga, ngũkaruga na ndĩe na ndĩcũne kĩ na Ngai atigwo arĩ onga. Bwana asifiwe sana. Kau nĩko nyendete mũno. Ndũkanahenanie, ndũkanahenanie nawe ndũkanahiũhe. Mũndũ wa kũhiũha kũigua tha ũhothe mbeca ciaku ikarĩo thamaki. Mwathani arogocwo. Ta rĩu gũkũ tũtiĩkaga launch cia nyĩmbo iria andũ mainĩte. Ndiĩtĩkagĩria kĩgongona kĩa Ngai gwĩkĩrwo magongona ma launch. No ndikũgiria wĩkĩre na hau na ndikwaga gũka. Mwathani arogocwo. Njĩtĩkagĩria o magongona marĩa mathĩrĩirio kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona pre-wedding yaku ndũgecirie atĩ gũka gwĩkĩra ha, no tũtingĩaga gũsupport kĩhiko-inĩ gĩaku, tũtingĩaga gũkũnyitĩrĩra. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda gũthengia nĩ athuri kũgũragĩrwo atumia. Ahota gũtuĩka wanyu na ndũrame tondũ nĩ andũ aingĩ mamũgũri. Twĩ thĩinĩ wa kĩ ĩtumire kwa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ta wĩrutĩre ũira tũtigakorwo nĩ tũgũire na tũtiramenya. Tota ũkorwo nĩ twĩkire atĩa? Tota ũkorwo nĩ twĩkire atĩa? We ta wĩrutĩre ũira, ta wĩĩte rĩtwa John, njĩtagwo John Gĩthirĩ na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria thĩinĩ wa raini ya kanana. Ta huhani thongori kũu Gibea na mũhuhe karumbeta kũu Rama, mũcoke muge mbu kũu Bethi-Aven, mũkiugaga ũũ, wĩ mume thutha Benjamin. He mũtungatĩri ũmwe wĩ harĩa Kariobangi roundabout ũgĩthiĩ na Dodora, ahingũrĩte kanitha wake akawĩta Bethi-Aven. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ũĩ meaning wega ya kiugo gĩkĩ. Akĩnjĩra nĩ ndagĩthomire, ngĩigua kĩrĩtwa kĩroima kĩega, Beth-Aven Ministry. Ngĩmwĩra rĩrĩ nĩ itũũra rĩa mbu, ũgũtũra ugithagio mbu nĩa gũtirĩ mũndũ ũgatuĩka mũrata waku. Mũndũ wothe ũrĩa ũkaga rĩũkaga agakorwo arĩ thũ, mũkoigania mbu. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ andũ arĩa mendaga gũtarĩka. Akĩnjũria atĩ, ngĩmwĩra humbũria Hosea, humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Akĩnjĩra atĩrĩ, mũtungatĩri, njenjie rĩtwa. Ngĩmwĩra cenjia rĩtwa tondũ gũkũ andũ arĩa megũka matigũtuĩka arata kĩ, matigũtuĩka arata aku. Nĩ andũ a gũkugithia mbu, oigithĩtie mbu akũigithia mbu nginya nĩ mawacinani, tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩa erire, nĩ rĩtwa rĩrĩa erirĩria. Kĩrĩa gĩtũmaga wone gũkũ andũ mendaine na manyitanĩte tondũ ithuothe tũrĩ arata. Ona mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩenda gũtuĩkithania ũrata nĩ mũndũ ũcio wa tũcucucucu na tũnjuko. Ũkamenya ĩno no ndaimono ĩrĩa ĩhangagĩra gatagatĩ-inĩ ga tũmwe gwĩtwo Juda. Na ndĩngĩũrio no nginya weterere ihinda rĩayo rĩke atĩa. Wendo ũrĩa mũkoragwo naguo ti wa Beth-Aven wa kugithania mbu, nĩ wendo wĩna Ngai, nĩ ngwatanĩro ĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Na ngwatanĩro ĩna ũiguano na ũrata wa Ngai. Haha ndingĩona mũndũ ugithagia ũrĩa ũngĩ mbu. Ndathire ngĩmwĩra mũthĩnjĩri Ngai tondũ wĩ mwĩte ĩra Ngai akũhe rĩtwa. Na nĩ ndanateithia andũ aingĩ mũno ũhoro wa gũcagũra marĩtwa ma kanitha o niĩ ũrona haha. Ngamera rĩu rĩtwa rĩtingĩrĩkia. No maũndũ maya mokaga ũngĩkorwo nĩ ũthomete wega kiugo kĩa Ngai na gĩgagũtaũkwo. Nĩ ndamũheire rĩtwa rĩa Theophilus Church. Ndaheo rĩtwa rĩa Theophilus ndeciragia nĩ rĩtwa rĩa biacara rĩa kũgĩra indo Uganda. Na ngeĩta Theophilus Fashion and Design, ngaigua rĩtiroka. Theophilus Distributors, ngagĩra nguo na gũkũ Isiri. Nginya ndendetwo nĩ waria mũno, mangombithagia nguo itarĩ kĩndũ, ngathiĩ ngendia ngamatwarĩra ciao ngatigwo na baida. Nĩ ndahotaga kũmahĩngĩca na matihĩngĩcĩka, ũcoke ũthake na mũndũ ta ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikana kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaheirwo order Kamindi ĩno ĩ haha ya Kiambu. Ndaheithĩtio nĩ mwanake ũmwe twathomaga nake. Ngĩheo order nene na maranjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhota kũrehe nguo icio ũmũthĩ? Na ciarĩ cia 100,000. Ngĩmera ai, kwani hapa kuna kazi? Na nginya tigiti wa kũgĩra nguo ici rindi. Nĩ wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngĩguthũka he mwario ũrĩa, na ndonetio kuga anga nĩ Njũgũna. Ngĩthiĩ he mwario ũcio ngĩmwĩra sasa hapa iko biashara. Nĩ twaheo, ndĩrenda ũndwarĩre nguo irĩkũ? Tondũ wa mbere we nĩwe wĩna nguo na nĩwe wĩna ngari. Akĩnjũria na hii pesa unaona kama itatoka? Ngĩmwĩra siku mori. Tũgĩtwara hakuhĩ nguo cia 200,000 na ciatigagia hakuhĩ 300,000. Ngĩmũnengera ciake 2 na tigiti icio ingĩ ngĩhũra thutha wa mũhuko wake. No nga biacara ĩkiuma yake, no ngahe mũndũ watunya, no nĩwe warutire wĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩwe wĩna nguo cia kwendia na arenda ciendio rĩ, na mbeca ciake nĩ ciacoka rĩ, niĩ kũu kũngĩ ndandigire ngĩrute wĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ no menyo nĩ cia Ngai. Ngĩra mũtungatĩri ũyũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtũra rĩkugithagia mbu nginya ona biacara-inĩ yaku, nginya ona mũciĩ-inĩ waku, nginya ona kĩgongona-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega wĩharĩrie ũgarũre mũikarĩre na mũtũrĩre. Ona we angĩkorwo maũndũ marĩa ũreka nĩ makugithagia mbu, uma thĩiniĩ, uma thĩiniĩ wa kĩ? Uma thĩiniĩ wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, tũkinyie hau. Nĩ mũhũtire? Ugai aca, na no haha mbere maroiga, kũrĩa thutha mũrarorwo ũru, makiuga imũndũ ici cia haha mbere rĩ cionaga tarĩ o cio kanitha. Mũkũrumwo na ngoro na niĩ ndirĩ kĩ. Ũguo ũgakiraga weterere andũ moi kana ũkoiga haku. Tĩ nĩ mũhũtire? Aca, tũtirĩ uga niĩ ndirĩ mũhũ. Wĩyaragĩrĩrie haku. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo, na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene, Na ningĩ nĩ hinya, na nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtooria, ngĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, hotithĩtio nĩ Roho Nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo, na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo, na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo, na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Amen. Laini ya kenda ĩroiga atĩrĩrĩ, Efiraimu agakirio ihoru mũthenya ũrĩa wa gũkananio. Atĩrĩrĩ, nĩ kuonania nyonanĩtie gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩrĩga ya Isiraeli ũndũ ũrĩa ũrĩonekaga o ma. Ugai ameni. Anene a Juda rĩ, matariĩ ta arĩa mangĩkũũra itoka cia mĩhaka. Nĩkĩo ngamaitĩrĩria marakara makwa o ta mũiyũro wa maaĩ. Anene a kĩgongona rĩ, ta thikĩrĩriai na mũnjiguĩre, no ndĩmũringithanie na andũ aya a Juda arĩa makũraga itoka harĩa ihandĩirwo. Tera ũcio mũriganĩtie, ndũgakũre gĩtoka harĩa kĩhandĩirwo. Ndũkae gũkĩra mũhaka harĩa wĩkĩrĩirwo. Ta mũrie nĩ waigua. Anene aya a Juda matariĩ ta arĩa mangĩkũra itoka cia mĩhaka. Ũcio nĩ Hosea ũraria, mũnabii. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩruta wĩra nao makorwo mahana andũ mangĩkũra itoka cia mawatho marĩa mekĩrĩtwo. Ndũkanaheo wĩra wa Ngai wende gũkũra gĩtoka kĩa watho ũrĩa ũhetwo. Tondũ wakũra gĩtoka kĩu, mũthiro waku wakinyĩra ha? Nĩ njũĩ itoka ikũragwo na itũmi nyingĩ mũno itiganĩte. No angĩkorwo nĩ gĩekĩrirwo na gĩgĩitĩrĩrio thakame ya gatũrũme, gĩgĩitĩrĩrio maguta ma Ngai, tiga gũgĩkũra. Mĩhaka ya Gĩkũyũ tene mĩkũngũgũ yahandagwo na tatha wa mbũri, na gwagĩtuĩka nĩ gwagĩthĩnjwo ngatia. No ithuĩ mĩhaka itũ ĩkĩrĩtwo na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Mĩhaka itũ ĩkĩrĩtwo nĩ tondũ wa maguta matheru marĩa Ngai atũitĩrĩirie. Tiga gũtuĩka wa gũkũra gĩtoka kĩu. Tiga gũtuĩka ta andũ aya a Juda. Aya maroneka nĩ andũ a mũhĩrĩga wa Juda, nĩ andũ a mũhĩrĩga wa ũthamaki, nĩ andũ a mũhĩrĩga wa ũthĩnjĩri, no nĩo mangĩkũra itoka cia wĩra wa Ngai. Nĩo mangĩkũra itoka cia wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte. Ndũkenyitithanie na andũ aya mangĩtuĩka a kũmunya itoka. Bwana asifiwe sana. Na gĩtoka nĩ nyeki thaka mũno. Na gũtuĩkaga ona Suleimani na ũtonga ũrĩa wothe arĩ naguo, na ũgemu ũrĩa wothe arĩ naguo, ndagemete ta gĩtoka gĩa gĩthaka. Tondũ kĩu kĩgemetio nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Na gĩtoka gĩtiĩtukanagia. Kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Suleimani aringithanio na nyeki, tondũ we nĩatukanire, nĩatokoyanire. Na ndiũĩ kana nĩ mũĩ mũthamaki Suleimani ndarĩkirie wega. Rekei twĩrirĩrie kũrĩkia wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ we ũngĩũrio Samson na Nebukadinezaru no warĩkirie wega, ũngiuga nĩ I mean Suleimani, ũngiuga nĩ Suleimani. No Nebukadinezaru ona ikĩtie andũ mwaki-inĩ arĩkirie wega, akĩinamagĩrĩra akiugaga Jehova riri waku ũrotũũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie niĩ ndigũkũra gĩtoka kĩa wĩra wa Ngai. Na ũhoro ndĩramũhe nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye ũhoro ũrĩa mũritũ twaragio tũgĩtheka nĩgetha ũingĩre wega na ũnyite wega. Bwana asifiwe sana. Anene a Juda, anene a Juda rĩ matariĩ ta arĩa mangĩkũra itoka cia mĩhaka. Nĩkĩo ngamaitĩrĩria marakara makwa o ta mũiyũro wa maĩ. Nĩ waigua we? Watho ũrĩa ũheanĩtwo kĩgongona-inĩ tiga gũkũra gĩtoka. Tiga. Ti atĩ nĩ maũndũ mamwe mariganagĩra. Mũndũ nĩ aheaga time ciana akona nĩ igimarire. Wone kana no magerie gũkũra gĩtoka. Tondũ andũ a mũhĩrĩga wa Juda thĩna wao nĩ kwenda kwendwo na kwenda gwĩtũgĩria kũrĩ andũ na kwenda kũmenyeka na gũkũra itoka mĩhaka harĩa ĩkĩrĩirwo matiramĩrũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani agakiuga atĩ nĩkĩo ngamaitĩrĩria marakara makwa o ta mũiyũro wa maĩ. Gũkũra gĩtoka tu, gĩtoka tu. Kuna tu watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo wa kĩgongona. Kuna tu watho ũrĩa ũheanĩtwo gũkũra gĩtoka hanini tu. Ngai atua kũrekereria marakara make. Ekũmarekereria magũthererie ta mũiyũro wa maĩ. Ũguo menyerera. Werwo ndũkahutie ndũkahu, werwo tiga ũgati, ũgatiga. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Tũthiĩ na mbere. Hau kaĩ hamũhutie tondũ ona mwamaka. Kamũmunyĩte itoka cia kanitha andũ a Ngai. Na nĩkĩ hau mũtaroiga na hinya? Nĩ mũmunyĩte itoka cia kanitha? Nĩ mũmunyĩte itoka cia watho? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ kũmunya itoka nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. To gũkorwo munyĩte itoka na njĩra ya kũrakaria ũcio mũriganĩtie, na njĩra ya njuko, na njĩra ya rũthũro, na njĩra ya kĩnyũrũri. Marakara ma Ngai moka nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona, tondũ megũikũrũka ta maĩ marĩ na mũiyũro mũingĩ. Menyerera ndũkamunye gĩtoka ngoro-inĩ ya mũndũ, meciria-inĩ ma mũndũ, ona mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ. Mwathani arogocwo. Tũthome raini ya 11. Efiraimu nake nĩ mũhinyĩrĩrie, naguo ũhoro wake ũkahotomio cira-inĩ, tondũ nĩonire arĩ wega arũmĩrĩre o maũndũ ma tũhũ. Tera ũcio mũriganĩtie tiga kũrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ. Tondũ warũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ na wĩna kĩrathimo gĩa kĩgongona, ũgũtũngana na mĩtino ĩtaragũtigithĩria. Tondũ maguta nĩ maragwĩta ũcoke na kĩ? Na kũrĩa woimire. Bwana asifiwe sana. Maguta nĩ maragwĩta ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Atĩ Efiraimu nake nĩ mũhinyĩrĩrie, naguo ũhoro wake ũkahotomio cira-inĩ, tondũ nĩonire arĩ wega arũmĩrĩre o maũndũ ma tũhũ. Tondũ wĩ mũrathime na rũrũ nĩ rũciaro rwa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Ona rũrathima ahĩngĩcithanĩtie moko, kĩrathimo ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arekereirie. Tondũ rũrũ nĩ rũciaro rwa Jusufu. Jusufu aciarĩtwo no? Nyina wa Jusufu etagwo atĩa? Mamu wa Joseph etagwo atĩa? Mwathani arogocwo. Atĩ etagwo atĩa? Tatiga gũcokia Pastor tondũ metere marona marorete ũrĩa gwĩka kĩrĩa. Macokie ũrĩa ũgũcokia. Moige o ũguo pastor witũ oiga. Na egũthoma ithuĩ nĩ tũthome. Efiraimu nake nĩ mũhinyĩrĩrie, naguo ũhoro wake ũkahotomio cira-inĩ, tondũ nĩonire arĩ wega arũmĩrĩre o maũndũ ma tũhũ. Nĩkĩo niĩ ndariĩ ta memenyi harĩ Efiraimu, Ona ngatuĩka ta woru harĩ nyũmba ya Juda. Bwana asifiwe sana. Laini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Efiraimu eiguire ũrĩa arwarĩte, nake Juda akĩona ũrĩa agurarĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo Efiraimu agĩthiĩ Asuri na akĩrekania kũrĩ mũthamaki ũrĩa wetagwo Jarebu. No we-rĩ, ndarĩ hingo angĩkĩhota kũmũhonia ndwari yanyu, ona kana amũhonie nguraro cianyu. Gũtirĩ hĩndĩ athamaki kana andũ arĩa marĩ igweta mekũhota gũtũhonia. Jesu witũ nĩwe ũkũhonia. Ũhoro ũyũ nĩ mũritaritũ hanini, no ta thiĩ ũcokere wega kuma Hosea 5:8, ũcokere wega na wĩre Roho wa Ngai agũtaũrĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, amu rĩ, niĩ nĩngatuĩka ta mũrũthi harĩ Efiraimu. Na nĩma Juda akiuga ona ũhoro wa mũrũthi rĩ, ona guka weri amwĩtire kĩana gĩake thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 46. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akĩrathima ciana ciake, arathimire Juda ta kĩana kĩa mũrũthi, na agĩgĩathĩrĩria ũtongoria na ũthamaki, na akĩrwo nginya ũthĩnjĩri ndũkoima nyũmba-inĩ, na nĩho rũciaro rwa mũrũ wa Ngai rwoimire mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndwari citũ ikũhonio nĩ mũhĩrĩga wa Juda. Amu rĩ, niĩ nĩngatuĩka ta mũrũthi harĩ Iburahĩmu, ona ngakorwo ta ngatia nyanake harĩ nyũmba ya Juda. Niĩ ona niĩ nĩngatamburanga njoke ndĩthiĩre, nĩngatamburanga njoke ndĩthiĩre, ona ndahane, na gũtikagĩa mũndũ ona ũrĩkũ ũkahota kũhonokania. Ugai amen. Ũnabii ũyũ wa Isaia nĩ mũritũ mũno. Korwo twagĩa na mahinda andũ matarĩ ahũtu, kana no ũhote kũmarehera gacai gũkũ Esther manyue tũgĩthomaga? Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Nĩ nĩmenyerete kũnyuĩra gacai harĩa nja, nĩ kariũka rĩmwe ĩ, tondũ harĩ ũndũ ũtangĩhota gũtuĩkania, na tondũ irio nĩ cia nda na nda nĩ ya irio, na nĩ mũndũ wa Ngai waririe, he maũndũ tũtangĩhota gũkĩrũkana na kĩ namo. No ũhoro nĩ ũrabatara gwĩcirio na njĩra nditũ mũno. Ta reke ngũthomere-inĩ ya 15 ngĩrĩkie, ũthiĩ wĩtuĩrĩrie kĩrĩra. Nĩ gũthiĩ ngathiĩ njoke handũ hakwa, mũira wa moimbũre mahĩtia. Elija akiuma mũciĩ arĩ na akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Elija noguo akĩhoya Ngai mũno, makĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie, Elija akiuga, rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, akorwo nĩ Jehova tũmũtungate, ndingĩakorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, Elija akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie, Elija akiuga, rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, akorwo nĩ Jehova tũmũtungate, ndingĩakorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elija akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone, nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ, O taguo gũtariĩ, andũ nĩmagĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra, cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda, nĩ kwaga Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha ni akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ oi na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai anabii acio a Baali nĩmatindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩka rĩrĩa Elija okire agĩthaitha Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha oi akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe nĩwe Ngai iyo na itha-inĩ rĩrĩ ũgũtariĩ oi andũ nĩmagĩte na ngai ingĩ cia mĩtĩ cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda oi nĩ kwaga kũiganĩra ũhoro ũrĩa menaguo Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha oi akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ oi agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njathana mũtinyone gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithio mĩhianano nĩ Jezebeli rĩrĩa Elija okire Bwana asifiwe sana. Ndona mũtirĩ toro. Laini ya 15 na nĩyo ndĩrarĩkia nayo ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Nĩ gũthiĩ ngathiĩ njoke handũ hakwa mũira wa moimbũre mahĩtia na marongorie ũthiũ wakwa nao mona thĩna rĩ nĩ makanongoria na kĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na tũtingĩhota gũgĩtaũkwo ũtatũhete roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Tũtaũrĩre kiugo gĩkĩ ona tũgĩgĩthoma na tũgĩgĩthoma mĩciĩ-inĩ itũ tũtaũrĩre. Nĩ ũrathi mũhithe mũno nĩ Hosea, na tondũ Hosea ataragwo gatagatĩ-inĩ ka anabii arĩa kũrĩkĩrĩria ka anabii arĩa kũrigĩrĩria marĩ na ũũgĩ mũingĩ wa thĩinĩ. Twegaĩra ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩkĩ na twegaĩra ũũgĩ na ũmenyo wa Hosea nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aya, marĩithio matungate nao mamenyerere. Tha ciaku reke imakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarĩki 4.